Jericho.
hivyo sasa. Mwira haria ngutigitie riu murugamite oguo ndera mwetikie Ngai ni arathimaga andu ake ugai ndera mwetikie Ngai ni akaga atia ndagika no turaria na inyui ayuthi aitu makiingira guku matiuma na kindu onaki no ne mekwiraga Ngai gutanatuka ureke twambe tuone wega ihinda ri turaria na inyui ciana citu ina 800 Mamero mugwaja na mugwaja na shiringi 400. Let us celebrate that victory. Let us celebrate that victory. Young people, let us celebrate that victory. Celebrate Jesus. Nakuru here. By the grace of God, yuthine Ngai ni arathia amurite ahunjia andu marahena uhoro wa Ngai tukaigua. Ladies and gentlemen, ndenda mundeithie na gitio kurehe the speaker of the day, none other than Minister Maheri. Let us celebrate him. Let us celebrate him. Let us celebrate him. Hadi afike hapa atuletee neno la Mungu. You are my blessing. Dalilado haya. In Jesus name. Bwana Yesu atukuzwe. Tunakushukuru Baba yetu na tunasema ni asante. Asante kwa neema hii. Asante kwa kibali hii. We glorify you, O Lord. King of all glory, have your way. Thank you for this altar that you have ordained it for global, local, international mandate. We give you praise and we honor you. Tunashikanisha mikono yetu Mungu wetu. Tunakupigia makofi. I am only satisfied just to see you glorified. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ atĩ ũcioro wakwari
ona kontioe maundu maingĩ nĩnjũĩ Ngai nĩakinyĩte rũciũ-inĩ rũu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda gũkũrathĩra we wĩingĩrire na kanitha ũyũ, o toguo yuthi yaingĩrire ĩtarĩ ona kĩ, yaingĩra ĩkonotete, na thaa ici Ngai nĩeka ũndũ wa magegania atĩ mena ciringi 800 na 70 na kĩndũ, mbeca mwaitwana tũtarĩ tuona na maitho. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrauga atĩrĩrĩ, in this generation our God is there tomorrow. Glory to God. Glory to God. Nataka usalimie rafiki yako umwambie eke tuikare thĩ tuigue kuma kwĩ Ngai. Amen. Today is the Youth Sunday. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndĩrenda kuuga ũndũ ũmwe atĩ thĩinĩ wa the generation ĩno ya mbeũ njĩthĩ ĩno thaa ici ĩretwo Gen, atĩ gũkũ nĩkuo Ngai arekĩra maũndũ manene. Angĩkorwo generation ĩno no yambe ĩrũgamie bũrũri, ũguo generation ĩno no ĩtũme kanitha wĩhande na kanitha witũ ũrũgame. Praise the name of the living God. And I tell you for free, especially andũ a ithuĩ tũhunjagia, gũtirĩ ũndũ mũhũthũ ta kũhunjĩria atumia. Gũtirĩ ũndũ mũhũthũ ta kũhunjĩria athuri matarĩ a rika rĩaku, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wamahunjĩria mwatigana magakuona ũkĩhunjia rĩngĩ. No hĩndĩ ĩrĩa ũkahunjĩria generation ĩno nekuigue, ona warĩkia kũhunjia mũtigagwo nao, ona mũkĩrĩa na mũkĩnyua mũkoragwo nao. Aya mangĩtĩkĩra gũkũigua, there is the life of God operating in your life. Glory to the name of the living God. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kuleta neno la Mungu ambalo linasema that God is my tomorrow. Praise the name of the living God. Ndĩrenda gũkũrathĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩwe rũciũ rwaku. Kĩrĩa kĩratũma Ngai akorwo arĩ rũciũ rwaku rĩ, ti tondũ wĩna connection, ti tondũ wĩna maũndũ maingĩ, tondũ maandĩko ma Ngai maraiga atĩrĩrĩ atĩ rĩu niĩ nditũũraga, no nĩ Ngai ũtũũraga thĩinĩ wakwa, nake Ngai ũcio wĩ thĩinĩ wakwa. Maandĩko make magacoka makauga atĩrĩrĩ atĩ Ngai onaga rũciũ arũgamĩte ũmũthĩ. Glory to God. Kwa hivyo hata kama hujui mambo mingi ya your destiny and your life, we know one thing, that the God who is working in you can see tomorrow, kwa sababu Mungu ako na uwezo wa kuona kesho akiwa amesimama leo. Niĩ kũrĩa itangĩona Ngai aronyonera, niĩ kũrĩa itangĩona Ngai arokinya mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona we ndakũhera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, kũrĩa ũtangĩthiĩ wĩ ũmũthĩ atĩ no nginya weterere Dithemba yũke nĩgetha ũmĩone. Ngai arokuonera Dithemba ĩyo ona ũrũgamĩte mweri wa 8, ona conference ĩyo tũraria ũhoro wayo ithuĩ no gũtanya na gũthuguta, no Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ arahota kuona mweri wa 11 ithuĩ tũrũgamĩte Sunday ya mweri 16. Glory to the name of the living God. Bwana Yesu atukuzwe. Kaingĩ na kaingĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areka gũkwĩra maandĩko ta mau, agakwĩra Ngai nĩwe rũciũ rwaku. Mũndũ mwarohirie mũhunjia, arohora mwana pampa, arataima mũhunjia, aramũgũtha nayo ũthiũ, anyitwo nĩ andũ arorio atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma wĩke mũhunjia ũguo. Aramera atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ ahĩngire mũno, tondũ mwaka ũkĩrũga okire haha kĩnjĩra this is my year of expansion. Na ndarora mweri ũrĩa tũrĩ ndihana ta ndĩra expand. Ũguo mũndũ ũyũ nĩ ahenirie. Praise the name of the living God. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ kĩhunjio kĩrĩa muonaga tũkĩhunjia gũkũ gũtirĩ ona kĩmwe kĩa maheni ũngĩkĩrũmĩrĩra. Glory to the name of the living God. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe umaga kanua-inĩ ga thĩnjĩri Ngai wĩ wa maheni. Nĩ muona kĩgongona gĩkĩ? Praise the name of the living God. Nĩ muona kĩgongona gĩkĩ? Kĩrorei wega. Haha nĩ ta mataneti. Gũtirĩ mũndũ ũhiragĩrwo ihu mataneti. Mataneti mũndũ athiaga na ihu rĩrĩa ahairĩtwo agoka gũciara. Kĩgongona is the midwife anointing. Gũkũ mũndũ okaga na ũndũ
warĩ thĩinĩ wake ũgacierekera kĩgongona-inĩ, no mũndũ ndokaga kũgĩra ũndũ kĩgongona-inĩ. Glory to God. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, that you saw my unformed. Nĩ mũkũririkana Bishop agĩtũhunjĩria kiugo kĩu kĩa the script ya Ngai. Psalms 100 and verse number 39, verse number 19, Biblia says that you saw my unformed body before I was conceived in my mother's womb. In your book you wrote